Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarire eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti muingi we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ni njui ndigaine mbere ya maitho-ini maku na kirindi giki muthamaki wa thamaki. Ni njui ndi mundu uciarirwo mehia-ini ona mundu ukuriire mehia-ini Mwathani. Njiguirira tha na unyamukirie ndakaya. Ndigithukanie na mibango yothe miuru ya saitani o ndigithukanie na mbara ciothe cia daimono. Ngai kigongona kia mandwirira na unyite guoko uhotanire ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Urotio no rukumio Mwathani. Ndetigithukania na iroto ciothe cia daimono. Ndetigithukania na mibango yothe ya saitani. Ndetigithukania na uru wothe saitani angerekeria na kuri nie na nyumba yakwa. Mwathani thambia utherie ni tondu we ni unjui makiria moria ndiui. Ndeneana moko-ini maku Ngai ngienda gutherio na kwamurwo niwe ona ngienda kurubirirwo niwe na kuhotanirwo niwe. Njiguirira tha na uhe uhoti ni tondu wa wira uria uhete ni tondu wa kigongona giki Mwathani kia Ngai mutura muoyo kia mahoya ma rucini muthamaki wa thamaki. Nie ndiri na undu ingira andu aku no roho waku mutheru nie kuhuthira na nahuthira na no egutura huthirite ta kindu giaku kia wira. Ni wega Ngai ungindua besa yaku ni ngukena na ritwa riaku rirotugira muno. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ri ni tutunganite na athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge na tugomanite ho ni tondu ni watwarahura. Tugomanite ho ni tondu ni watukiria. Tugomanite ho nigetha tunyitane moko Mwathani na twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Tugomanite ho nigetha Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku ritio muno. Tuge wi Ngai na nducenjagia na ni tui wi Ngai utuhotanagira. Wi Ngai utwikiire maundu manene. Wi Ngai uguthii na mbere agitwikagira maundu manene. Wi Ngai utatoragio ni maundu ma mithemba yothe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Rucini ruru watuhe mweke wa gukwambararia muno we Jesu muthamaki wa thamaki. We niwe uthamakagira guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Niwe uhetwo hinya na wathani wa guku thi na wa iguru. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno.
nĩ wega we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai, nĩ wega we ũtwaranaga na arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, twakũririkania nĩ tũgomanĩte haha tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, amwe nĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ona angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Mwathani Ngai tũthikĩrĩrie twakaya, twagũthaitha thaithĩka, twakũhoya tũhe, twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra tu gũtũhingũrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩĩrĩ ĩno yendaga tũikio mwaki-inĩ tũthire, nĩ tondũ ĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Ona maũndũ marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩkaga nĩ magũcambithia rĩĩtwa rĩaku, no nĩ twakũhoya wohore mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire ya gũtũthambia na gũtũtheria, nĩgetha ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Na wohora mĩĩrĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, nĩ tũgũkwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũthamaki waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra athuri aya, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, ona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mũrango, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ njũĩ thayũ nĩ waku, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mũthenya wa Friday kũrĩ itũũra rĩa Kawangware, ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, Mwathani mahũthĩrie rũgendo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩa Kawangware, ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku. Na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku. Tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku. Mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩarie ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku, ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ Mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga. Arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe ciahithwo nĩ ũtũguũragĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kwarĩrĩrio nĩ Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩnjũĩ wĩna thayũ, na nĩnjũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩnjũĩ nĩũmenyereirwo na nĩwarĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgũkoretwo na mbara nditũ, no ti kũrĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nginya kũrĩ we. Nariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩmohetwo, no Ngai witũ nĩeharĩrĩirie gũtuohora na gũtwarĩrĩria Jesu Kristo nĩgetha tuohorwo. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai nĩ mĩnyororo mĩritũ. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mĩnyororo ya ũgona na nĩndĩkĩtie gũtuĩria na ngamenya wega ũhoi wa mĩhianano ũcokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũgona na maũndũ maingĩ ma waganu macokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ nĩruo ruoĩkaine rũrũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩrũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondũ nĩwarahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondũ nĩwarahũrwo nĩ Ngai, ririkana hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Kalvarĩ, na nĩnjũĩ Jesu witũ nĩũĩ nĩatũhotanĩire na nĩarutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩrateng'eranio nakĩo nĩ Saitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio Ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma, nĩtũkoretwo tũkĩhoya, na nĩtũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire kĩ mwarĩ wa ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno
ciandikitwo ni tondu wa service ya ira hwaini mahoya ma hwaini na ni wega ni tondu Ngai witu no mutugi ona ya ira rucini rari na comment nyingi muno inbox ine yakwa no ngakigoca Ngai ngakuria atiriri tatiga gutua ndu uyu ta mutugo ni mane undathimaga tatiga gutua kiugo kiu ta mutugo agate ni tuhunjagiria wega tatiga gutua ndu ucio ta mutugo toya ikinya korwo ni uiguaga tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni muingi wa gathagu na ndiu gathagu riu tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni andu taina rwimbo ruria ruima ngoro-ini yaku thiini wone atiriri uyu ni utungata wa Ngai uyu ni wira wa Ngai no haririirio ni tondu wa ngoro ino yakwa ni tondu wa meciria maya makwa ona ni tondu wa muturira wakwa Mwathani arogocwo Ngai witu aguteithie muno na gwike wega nikwenda tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 6 nigetha tuthome ibuku ria Jeremia na ngetikia Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui na ndiretikia ni uraririkana twatigeire kana tutigeire Jeremia cigana na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muhotani na ni ngwenda tuthomange na ni ngwenda tuthia ni gwiciragia rucini ngihariria ndeciria andu matuaga Ngai nu na Ngai niki no horo ucio wandanga meciria ndona tutitaukagwo Ngai na tutimenyanite wega na Ngai tondu ko ni tumenyanite wega na Ngai tungimwathikagira nginya thakame itu thiini meciria maitu ngoro citu miaririe itu tondu Ngai ni munene menya Ngai ni munene Ngai ni muthamaki wa thamaki na ni gwiciragia uhoro wa igongona riake igongona ria Ngai arutire ria mwana ria muriu na gutiri igongona likirite tariu na uri ungi arutire uri ungi warutire igongona riu ni mundu gwitwo Ibrahimu na igongona ria Ibrahimu litigitie hanini kuringana na ria Ngai ndukamakio ni ria Jefitha tondu ria mwihitwa ni igongona ria mwihitwa kuhingiria Jehova mihitwa ria wihitite no mihingie maitho-ini ma andu a Ngai makionagira Mwathani arogocwo Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku mwihitwa uria wihitiire Ngai thutha wa igongona ni riri hinya wario ciiraniro ciaku na Ngai ni ikoragwo no hotani na Ngai agikugeria agigwitia kindu kiria wendete muno ni kuonania wire fwengi ukinyite yo tungata wi makinya mangi ukinyite ma wira uyu na andu aria mataukagwo ni Ngai nio Ngai atumanagira andu aria matekugia Ngai na andu aria matekugia andu a Ngai na andu aria matari ci muturire-ini tondu kuri andu meci na ni nguonaga ni tukuma cioho-ini ici nigetha tutumanagirwo ni Ngai nigetha tutuike arata ega a Mwathani Bwana asifiwe sana na gutumanirwo ni Ngai ni undu wa bata muno ni undu wa bata ariu na arithe witu gutumanirwo ni Ngai ni undu wi bata na riri Ngai agutumanagira tondu ni akwendete na ni aguthurite na akoragwo agutuite murata wake tari murata wakwa ingimwita thaa ici ni kuri ugwitika na njire niguo iga bishop ikinjuke ona kuri na thina wa ngari egutigirira nioka tondu ni etirwo ni murata ni atumanirwo ni murata Mwathani arogocwo na Ngai uria wi iguru ni aria aratake guku muhuro wa riua reke inde mwire ohoro ria yoama na ni ukwendwo umenye kana wewe murata wa Ngai kana ni gutwarana utwaranaga na gikundi Mwathani arogocwo
tondu no kuri andu marumirire gikundi ithuire turenda kurora kuri andu maingiheire ni gwati munene muno. Jesu ndari na ngurubu nene, ari na ngurubu ya andu 12 na ni amathomithagia muno thiri cia uthamaki wa Ngai na makamenya na magataukwo. Nigwenda undirikanie twakinyite Jeremia cigana na Jeremia 6 ujirane kamulaini ga cigana no ni humburitie nigetha tutwarane nawe na nitugwitikia Ngai nitukulikia ibuku riri ria Jeremia na nitukurithoma na nitugutaukwo ni maundu maingi muno. Rigikinya gatagati ni rigukorwo na maundu maingi muno maritu na maundu maingi muno mega na maundu maingi muno mena urutani wina ucamba nigetha nawe utuike murutani mwega wina ucamba kiugo-ini kia Ngai. Na no nyende kumenya atiriri maundu maya twaragia ri ni munyitaga, no nyende kumenya atiriri ni muthikagiriria maundu maya twikaga ri. Nyonaga kirathi kia form 4 ri ni mari kindu metaga practical na practical ri ni nditu na ndiyo riu ciitagwo ate ni ciagaruranirio muno na riu tutiramenya no Ngai ni gwituteithia o uria kuragithie. Ndiye kana kiugo kia Ngai ni ugeragia gukihuthira na njira ya practically, ni ugeragia gukihuthira. Bwana asifiwe sana. Ni ugeragia gukihuthira, ni ugeragia guki-apply kundu guothe. Ndika ni umenyaga kiugo kia Ngai ungikihuthira practically ni utonga mutheri, ni umenyo mutheri, ni utorania mutheri. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri wataukwo mugambo uria wi thiini wa ibuku riri ria Mwathani kuma kiambiriria nginya kuguririo. Gutire mugambo utangikuruta ona irima-ini kundu kuriku muno. Gutire kiugo ki haha gitari uteithio kuri ithui. Thi niyo yathondekire Google ni tondu wa ugi no menyo, ni agiikia maundu mothe Google-ini tondu wa ugi uria wiku. Na tondu tuingi ona ciugo imungithie kuu ni ugucirora na ugacikora. No ithuĩ Google itu ni kiugo kia Ngai na Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na ni ubatie ni kumenya uteithio wothe ungienda ungigugo ibuku-ini riri ria Ngai ni ukuwona. Hinya wothe urabatara ungiingira kiugo-ini giki kia Ngai witu ni ukuwona. Utorania wothe urabatarania ungiingira mugambo-ini wa Ngai ni ukuwona. Thayo na gikeno ciroge iguru riaku. Mwathani arogocwo. Na ni njui ni turatwarana wega na ni njui Ngai ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 6 na tucoke na thutha hanini nigetha andu tukorwo twi hamwe. Tucoke kamulaini ka 8. Atiriri Jerusalem itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe nigetha ndigagutige ukirite ihoru na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu. Atiriri Jerusalem itikira gutarwo. Itura riri rirerwo ritikire gutarwo niki? Rirerwo ritikire kuguthukirwo niki kana kugutukirwo? Muthenya wa umuthi ni uramenya we niwe itura riri. Ni uramenya we niwe urabatarania uthikiririe mataro
makuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũtoĩ thĩ yerekeire yothe kũhingũrĩra ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ ciama igũkorwo ikĩronchwo na ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũthamaki ũtoĩ, na nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. Nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. No Jerusalem niwe mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkĩra gũtarwo nĩ ũgũtigithũkanio na maũndũ, nĩ ũgwĩtigithũkanio na nĩ ũgũtigithũkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mekũhunja thĩ yothe na makorwo ona matingĩteithio na mbeca cia thĩ, matetĩkĩrĩte gũcaini document imwe, na bũrũri nĩ ũgĩire thĩna, na nĩguo mabũrũri maitũ twĩhokete ũteithio, na matingĩtarĩka ihinda rĩrĩ. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio. Ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Wĩmenye we na wĩtaũkwo. Tondũ Ngai ekũndeithagia, gĩko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthegea na kĩrathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-inĩ, na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte tũkĩarĩtie. Na rĩu nĩ igũkinya handũ ona atungatĩri othe maciyũkie, na gĩgũkorwo kĩrĩ gĩko gĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩgĩkorwo kĩrĩ gĩko kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No we tondũ nĩwe ũratarwo mũthenya wa ũmũthĩ, tua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. We Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ekũirio ngoro nĩwe atĩa Jerusalemu? Ekũirio nĩwe kũhĩtũkĩria mawatho marĩa megũthondekwo na mathondeketwo mathĩ na motion ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme wĩ igũrũ mũno, na wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩguo ũgũkinya handũ ũtũme Ngai airio ngoro nĩ Jerusalemu. Nĩndendaga kũrũgĩrĩra ũndũ ũcio tondũ ndĩronaga tata nĩguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya kwaria, no ndĩrerwo nĩ mwene ũhoti rĩu nĩ hĩndĩ wĩna hinya wa kuga, na nĩ hĩndĩ ũngĩũmĩrĩria iboko. Ũgĩkinya mĩaka 70 ũngĩgũthwo kĩboko no wĩtirie, rĩu akĩreguo wĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩrĩtie na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mekuoneka nĩ fashion na nĩ mekuoneka nĩ haki yangu. Light yakwa nĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera, tondũ nĩ maũndũ ma kũhingia ũrathi nĩgetha Jesu Kristo agĩre kanitha. We nĩwe ũgũtua matua, niĩ nĩ niĩ ngũtua matua, tondũ ndibatairio nĩ ũtonga wa thĩ, batairio nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Nĩ andũ arĩa matengagĩrĩra maciringi na thahabu na fedha nĩ megwĩkora me hatĩka-inĩ ya maũndũ mamwe matangĩhota kwĩruta.
Ngai arairio ngoro ni Jerusalemu niki? Jerusalemu ni ugwitikira gutarika nigetha Ngai ndakae kuirio ngoro niwe. Jerusalemu ni ugwitikira guthikiriria mugambo wa Ngai nigetha uria wi iguru ndagetikire kuirio ngoro niwe. Ari na riithe witu ni mugwitikira gutarika na guthikiriria Ngai nigetha Ngai uyu ndakae kuirio ngoro ni ithuĩ. Ni mugwitikira guthikiriria mugambo wa uria watwitire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, ma kwambararia uthamaki wa Ngai, ũkĩmenyaga Jerusalemu nĩ ĩgũthũkĩirwo. Na Jerusalemu mwene hinya nĩ aroiga nĩ akirie kũirio ngoro nĩyo. Jerusalemu mwene nĩ aroiga itũũra rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre, nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake, ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ, na nĩgetha ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova Jire, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa ũyũ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Wakĩigua rĩ, wĩkaga atĩa? Warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ? Nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũ ũhoro ũkoimĩra gũtũ gũkũ? Mataro maya wa maigua rĩ, nĩ ũmekaga practically. Okorwo ũrarĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ũkoima njohi-inĩ, ũgeka ũndũ ũcio practically. Kana no kuga nĩ ũndathimaga, nĩ ũhunjagia wega. Kĩgathi kĩa ndaimono ti kĩega tondũ gĩtirateithia. Mwathani arogocwo. Kĩgathi kĩngĩ gĩkoragwo tũnini twitũ gĩtiratũteithia tondũ thĩinĩ witũ tũtireka ũndũ practically. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ, wĩrĩre kiugo gĩkĩ, wĩmererie kiugo gĩkĩ. Gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku, kuma thĩinĩ waku, gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru, gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Ndigũkũhitha nĩ ndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngerereba, no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ. Mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩmo mekũnina thĩ. Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo, nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti. Na hĩndĩ araika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti, ũririkane Ibrahimu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai. Nĩ gũkuoneka, no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti, ya Ibrahimu. Arũme itũũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate. No kwarahũka kwa Loti na akiuga ca mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩĩgu. Na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu, tondũ nĩ kũhotha mahothire, akĩmahotha kwa ngoma, akĩmahotha kũrĩ arũme itũũra rĩu, akiuga na kaba muoe aya. No aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai. Kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũũra-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno nĩ ĩkũnũhwo nĩ mwene hinya. Tiga gwĩtĩĩa na indo icio wĩ nacio, tiga gwĩtĩĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo, tiga gwĩtĩĩa na ngumo ĩrĩa wĩ nayo. Wĩtĩye nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na Mũkũmbi. Na nĩkĩo Paũlũ oigire na korwo no ndĩtĩye niĩ no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ona korwo no ndĩrahira nĩ tondũ wa mwathani arogocwo. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nigetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai ndeithia ndarĩke nigetha ndukae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tetĩkĩra gũtarĩka. Mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩekũirio ngoro nĩ ithuĩ. No twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩwe. Ndũgatue matua na gĩkundi, tondũ rĩu na ikundi itirataũkĩka. Ona tũkĩmenyaga andũ amwe arĩa marĩ ikundi-inĩ imwe ndũramataũka ũrĩa mekaga gwatuka, tondũ andũ nĩmatukanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtarĩka, tondũ ũira wa ma wetĩkĩra gũtarĩka nĩ ũkũhingũka maitho. Na warũthĩrĩria ũguo nĩ ũgũtaũkwo, waigua nĩ ũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũyũ nĩ ũnjĩkĩraga guoya mũno, tondũ ũngĩtua kwaramio ũngĩaramio na njĩra nene mũno. Mĩhianano nĩyo mĩtheri ĩrambarario thĩ, na mabũrũri nĩmekwambĩrĩria gwaka mĩhianano ya andũ arĩa marĩ igweta. Na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie rĩngĩ, na nĩmambĩrĩirie gwaka na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tondũ Saitani nĩehithĩte gũgeciria andũ arĩa marĩ igweta nĩo marenda mũikaraga hau atĩ mũmaririkana, na nĩ mĩhianano ĩrambwo. Na andũ acio rĩngĩ marĩ igweta megaturwa kanene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani, nĩ Freemasons, nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩo marĩ igweta tondũ wa maũndũ marĩa magĩkaga mabũrũri-inĩ. No rĩrĩ nĩ mũhianano wa mũhoi, mũhianano wambwo thĩinĩ wa itũra fulani. Nĩ mũhianano wa mũndũ wĩ igweta no nĩ mũndũ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ atũteithie Jerusalem na twĩtĩkĩre gũtarĩka. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nigetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Tondũ nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, nĩ ũgũtigwo gegearĩte ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, ũgĩciria we nĩwe kusema, ũgakora hatirĩ. Ũgakora hatirĩ. Ngĩciria atĩ tondũ ndĩrahunjĩria andũ 100, andũ 10, andũ 20, atĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩa. Aca, ũgakora hatirĩ. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru. Ngai witũ ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru, ariũ na arĩ a ithe witũ.
maundu mothe ni meguthoronjanio ni meguthogathanio ona makigeria guthoronjania kiugo giki kia Ngai matiehota tondu giki ni mwaki giki ni mwaki Bwana asifiwe sana ati nigetha ndigagutige ukirite ihoru ndigagutige ukirite ihoru tabicirie uhoro wa ihoru ihoru riukaga niki ihoru rionekanaga niki ihoru ukira ihoru niki muro na mwari wa ithe witu ugukira ihoru ni tondu meciria-ini maku ureciria wi kindu kuri no wi kindu hatari wi kindu kuri no wi kindu hatari Mwathani arogocwo ati na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu Ngai witu ni atuteithie ari na ithe witu tondu mabururi ni megutwika maganjo mwene uhoti arenda andu moime uthamaki-ini wa nduma megwatire muoyo wa gutura mwene hinya arenda andu matigane na mawaganu mao na matige guikara mohetwo ni ndini ciao mohorwo ni kiugo kia Ngai matungate Ngai wa iguru tondu matura mao megutura mataturitwo ni andu Ngai ni atuiguirire tha Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tukiingira thiini wa kamuraini ga kenda no horo cio bado no ndiraigua kamuraini ka 8 ti muthiru wikuo muingi na miena miingi muno tondu horo wa Jerusalemu gukira ihoru ni ugwati ndina maundu mana maria Ngai arakaritio nimo maitho-ini maitu Ngai ni arakaritio ni ihiko cia rume kwa rume ariu na ari a ithe witu Ngai ni arakaritio ni uhoro wa ihiko cia rume kwa rume ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni arakaritio nicio Ngai ni arakaritio ni uhoi wa muhianano wa mihianano uria wikuo thiini wa thino ya Ngai mihianano ni yabararite neratherema ta mwaki wa nyeki na ikundi ni ciunganitie na ikeyaka nyingi no nyingi ciacio nicio hoi wa mihianano Mwathani arogocwo Ngai ni iritio ngoro ni mawaganu mau maraya no tharia maria mari kuo thiini wa muhuro wa riwa na riria Ngai aranjaragiria uhoro wa waganu andu ni mahunie ari na ithe witu andu ni matongete no gitikia andu ni marite na ni manyuite ukirora thiini wa Nairobi area na itura ririo ri no horo cire ndawarite ta miaka 10 mithiru na ndereta muthuri wetagwo Eric ndaministirwo ni Ngai haria Nation Center akigira no na matura maya mothe twari na Eric Wainaina na ni aririkana gohoro cio no muthe na akiandika handu nona itura riri ria Nairobi niri kugia no ri wa fashion ngiriwo uri wa fashion ni atia kuria na kunywa ni gukorwo kuiguru muno na to guku thi niguo igukorwo iri netari na ndakwira ni miaka 10 mithiru ni miaka 10 mithiru
akijira nĩ mũkageragia kũingĩra handũ gũkũ mũkaremwo nĩ mĩkawa kũingĩha, tondũ mbeca cia ũici nĩ ikuongerereka, mbeca cia mawaganu nĩ ikuongerereka, mbeca cia maheni nĩ ikuongerereka. Ngarigagwo ati mĩkawa, alafu rĩu mĩkawa. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio mũrata wakwa ngĩmwĩra nona gũkũ guothe mwene ũhoti aranjĩra gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri, mwene hinya aranjĩra gũkũ guothe gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri ya ikeno ĩtukanĩte, tondũ andũ megũikĩrio roho wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa na manyua na mahũna, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, roho wa ũthari ũkaingĩra mũno, ũkaingĩha mũno. Ti aingĩ mathiaga ũmaraya-inĩ kana ũthari-inĩ matarĩte na matanyuĩte. Mwathani arogocwo. Irio nĩ ipurĩte pati nene mũno ya gũkorwo igĩthatia na igĩthahia wĩra wa Ngai. Ona Isiraeli marĩa na manyua, mahũna makanaririe Jehova. Mwathani arogocwo. Ngĩarĩrio ũhoro wa mĩkawa ũrĩa kũingĩha na ũrĩa kũingĩha na ingĩhe na ingĩhe. Na ngĩrwo na ndĩrĩ moko-inĩ manyu. Ngira Eric na Ndero, mĩkawa ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, ĩ moko-inĩ ma ageni, na megũka na mĩtugo yao ya ũndũire. Ici maũndũ mangĩona by then ũngĩaririe rĩ ndũngĩaiguirwo, ũkũrigwo atĩrĩrĩ gaka nako kamũndũ gacekeha kaira nĩ thĩna rĩ, nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Irio metha-inĩ nĩ njega andũ makĩrĩa mehokete Ngai, no nĩ kũrĩ irio irarĩrwo nyũmba-inĩ cia ageni cia mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ ma ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Jesu mũrũ wa Ngai, na hau nĩho andũ matendaga kũigua na kwĩrwo. Andũ mendaga merwo nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, kwanja we rĩu wĩ mũtorania, we wĩ ndungata wĩna kĩheo kĩa ũnabii, ũrakĩroria nakũ ũtehokete Ngai. Iheo cia Roho Mũtheru rĩ twaciagĩire handũ thĩinĩ witũ, matunda ma Roho mothe kĩenda twamagĩire handũ thĩinĩ witũ. Githĩ ti Ngai atũteithie twĩtĩkĩre? Mwathani arogocwo mũno. Andũ mendaga ũguo. I see somebody somewhere within 4 days you are going to America. Morathi meho nĩ mũtwendaga, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ thĩinĩ witũ, kũrĩa na kũnyua gũkonekana na gũkaingĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ, thakame. Thakame nĩ itĩkangĩte thĩ ĩno mũno. Ũgakora mũthũngũ nĩ aroraga mũndũ mũirũ, mũndũ mũirũ nĩ aroraga mũthũngũ, mũhĩrĩga ũyũ nĩ aroraga mũhĩrĩga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ itĩkĩte mũno, na sana sana andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo mũno, aingĩ nĩ maherithĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũcio no ũragani. Na andũ magacoka makendio rigithathi, makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue, no nginya ũtuĩke mũithĩramu, na moka gũkũ nĩgetha marĩa na manyue, matiracimisha gũkorwo marĩa Kristiano, maikaraga ũguo na ndini ciao. Ũguo Jerusalemu wona yetĩkĩra gũtarwo, Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha,
na Ngai witũ arotuhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte na mangĩ maritũ. Thĩno ya Ngai ĩna ũgĩ wa gũgũcenjia wewe wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũtumia, wa gũgũcenjia wewe wĩ mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana, tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Nĩ maũndũ maritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari, aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndogo na maitũ guo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndogo na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalem wetĩkĩra gũtaarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ, na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai. Mathĩna mangĩ tũrona ariũ na arĩ ithe witũ ti ma kawaida, nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe na we warora rĩ, arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ Jerusalem nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wohinga. Uma ũhinga-inĩ nĩ gũtaarwo ũrataarwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ, ndingĩhutĩka. We hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi, nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ mũndũ ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩa ũirĩtu wa ũcamba, ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme wĩ mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ, na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maroina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũraini wa kenda, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti Mwathani agocwo,
ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ tũtiratigirio nĩ covid. Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũrĩ tũrathiĩ. Na warora ũkona nganegu, matigari rĩratigia, rĩtwa rĩrĩ we rĩ igũrũ ĩ, rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo, rĩna mũcamo ĩ. Ona mũhunjia ũkĩra akore na hinya wa mwĩrĩ, na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena covid na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari, na akona nĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Ai, ona we kiugĩte wĩ matigari, ndwarie ma, na tũhonoke ithuothe tũkiugĩte twĩ matigari ma Jehova. Ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona gĩthirĩ haha ũguo kamenya gĩthirĩ nĩ matigari ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jane rĩ, wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Nĩ kiugo kĩigũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩigũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova, atĩ nĩ kũharwo makaharwo ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũharwo makaharwo ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ, ai ti matigari ma Jehova. Ona airĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ mametaga girls talk, makĩrĩa indo ciao na makĩnyua njohi ciao, maroiga no matigari ma Jehova. No mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ ti ya matigari ma Jehova. Anake matũnganĩte kana athuri matũnganĩte makĩrĩa na makĩnyua njohi ciao na magĩka mĩkĩre yao ya maũndũ, maroiga no matigari ma Jehova. No ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo. No akĩmenya ithuĩ, ai ũngĩona tũratigirio nĩ covid rĩ, ta mareciria tethirĩte, andũ mareciria terathirire. Ũngĩona tũratigirio nĩ covid rĩ, ai tũtiko tũrathithitio matigari ma Jehova. Heo kĩndũ, metha nĩ igeme kũgema. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova, mwendia nĩkĩ? Mwendia kotarenderia matigari. Nikio maandĩko maroiga matigari nĩ kũharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ ũmaraya-inĩ rĩ mareĩtwo matigari ma Jehova. Arĩa marĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme na matigari ma Jehova. Tondũ mareciria covid nĩwe ĩragĩrĩte andũ ĩtigia rĩa Ngai endete. Ndiĩ andũ marataũkwo atĩa. Ngai nĩatũteithie gũtaũkwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Ai ithuĩ atikĩrĩ ithuĩ kanitha wa matigari. No nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda. Nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Nĩwe wĩiyaga mĩgũnda, wĩ mũici wa mĩgũnda, wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda, kũiya mĩgũnda ene.
no ukiaria thuri no akamenya ithu twi matigari ma Jehova no ni maria matigarite maiya tumia ndigwa migunda ni maria matigarite nigetha magane no Ngai aroiga matigari maya ni kuharwo makaharwo tondu ni maria mareka kuringana na uria iguru rirenda. Mwathani arogocwo. Tajira atiriri wewe matigari ma mwena uriku mwene kuhara giuka kuhara ri no wonekane kiugo-ini kia Ngai nigetha utwike matigari ma wira wa Ngai. Riu no rabatara no uthii kore mundu akiaragiria tondu etikitie uguo ni matigari ona tutigitie kurutirwo rwimbo matigari tonto matigari loko inoi ai ni ukuona we endo wa Kenya we komonaga we. Bwana asifiwe sana. No maandiko ma Ngai maroiga Jehova munene wa ita ekugao matigari ma andu maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu. Ni makaharwo muno ta thabibu. Andu aria manathie kahua na manathie gutua kahua riria gekaingi muno andu ni kuhurura mahururaga uguo na ni matuaga marebe maingi no riria gahana ta gathiririkira gwatuika gwi kahua karatuo boni ni kuharwo kaharagwo ugatua kamwe haha ugatua karia kangi haha ni twathiaga haha ni mana ni twathiaga guku o haha wajatha-ini makiu hau ni tuokaga kahua na hindi iyo kamuharano ni karihagwo goro tondu ni kuhara kabego kamwe keruire haha muti-ini uyu kau kangi gakeruira haha na kau kangi ke mwena uyu uguo tondu ni gakuharwo no nginya urithiuruka kihua kiu giothe tondu ni kuharwo kahua ko kenyewe ni gathira no karia gatigarite ni mbugu imwe na ni gakuharwo. Mwathani arogocwo. Uguo niguo mwene wire kuhara tondu karoneka kabego kamwe haha kau kangi gekuna karia karaigua uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia yetagwo ndaramwaka nayo ndiakoragwo ĩ nyingĩ muno na nĩ yarĩhagwo wega. Aya nĩ andũ a Kiambu aya na kuu nĩ moyo ũhoro wa kahũa. Bwana asifiwe sana. Ona mbũni ciarĩ thĩna wacio ithuĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahũa no nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma na ngĩkora rĩmwe gakwa nĩ kaiyĩtwo na niĩ ngĩiya na ndioririo nĩ mũndũ tondu ni uri muno utuite kahua gaku marebe meri mafiu ciringi 7 na thumuni mundu agoka akoya na ni muthenya mugima ndo torehagwo irebe 350 ciringi 3 na thumuni na karebe kau kone kage kanini no kage kaihura nitagakoragwo ndimenyaga gakoragwo na ki wonaga kahua wina kaingi no irebe ugakoraga kage kaihura kamwe ngi karebe kau gakoragwo na ki na nikaiyanagwo muno kahua no ndakwira mwene wira ni kuhara kuhara wete matigari no ndui kana no uharo na wiguo haria hagiriire ni mwene wira. Mwathani arogocwo. Ni ndiye feruria koragwo rihana ate ritihuraga narua Bwana asifiwe. Kau kahua-ini gutienda mundu mukigu by the meciria macio gutienda mundu mukigu inyuri muri akireio ithu gwitu ni kahua. Bwana asifiwe sana. He na Ngai witu ni mwihokeku ari na reithe witu andu ni moimaga kundu kuraihu
ndahũthĩrire ũgĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na no ũgĩ tondũ wa ihinda rĩu tondũ rĩu gũcoka rĩu ũinũke wĩ mũhũtu na we nĩ ũthire we nĩ wĩrutanĩirie wathi kahũa watua harĩa wakaiga tondũ gatigagwo na thutha rĩ na nyonaga tarĩ nyabara icio ciaiyaga kahũa ciakorwo ũguo ciona ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ igatũranĩra na mũtumia ũrĩa mendũgũ nake ũtuaga kahũa kũu na we ũraiya tu o ũrĩe keki ũinũke no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Ngai nĩ kũhara matigari make Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ ciekĩrwo kĩondo-inĩ ciekĩrwo kĩondo-inĩ mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa gwĩka nacio nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai no ciĩko ciaku reke ikinyanĩrĩre ariũ na arĩ ithe witũ reke ikorwo cinjagĩrĩru ti matigari ma kanua Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia mũno ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari ithuĩ twĩ matigari ithuĩ twĩ matigari yes Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu magũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga Ngai arotũteithia mũno Ngai witũ arotũhotanĩra mũno nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndaci mathiaga ihinda rĩigana atĩa me igũrũ ciakeherio he hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta ndĩrarehane nayo ũrĩa yambagĩrĩria ndĩrarehane nayo ũrĩa yũkaga na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ ndĩrona haiya ĩti-itherũ andũ nĩ mathiraga ona matikaraga mũno marurĩte rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ programu ĩyo Ngai na ndũkamĩgwete niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere Bwana asifiwe sana ũkarothĩrĩria maũndũ ũguo ũkarothĩrĩria maũndũ ũguo
ukona hia no wale na programu iyo no wale na wira ucio no wale iguru hindi iyo riu ni okire thi ni ariganiire athengetio mathia mathengetio Ngai to ni mwihokeku na nikio ndakwirire ngikwira mweri wa gatandatu ukoragwo wi muritu no ukoragwo wi wa kuruta magongona ma kugacirithia ikuo cia mweri wa kanana na andu no makuangaga we na ngigutariria ngikwira tuhoe muno ni tondu wa ciana kura leke ngwire ona tiga maundu maya ndimarageria kigongona-ini ningi koragwo ndugamite ithinya-ini ria Mikaya wa Imra urito makovi na ngaikio kanyumbani kendumana neta ya gikuo tukwata gutwika ni uwi kana wi mibango-ini iyo no tondu roho wa Ngai ni aguragia ariu na ari ithe witu thikagiriria no gatwika mundu wa gutarika thikagiriria no gatwika mundu wa gutarika na ni uwi he mundu ndirerire atiriri ira na ni ugukiria kanua we kanua kau ina kotikega ni andu a Ngai ni marutagwo gukira na kwirorera maundu ukaigua ugakira ukerorera ugeterera undu ucio ukinyanire na wawaria ri ugakorwo uri undu mugima muno na ugateithia kirindi Mwathani arotuteithia muno na Ngai witu aroturirikana ari na ithe witu tondu turi mahinda-ini mogwati na riu maundu marekika maitho-ini ndakwira hoya no theithe Ngai eno ibirthday yatuirwo igongona na riambiririe tari itheru na niguririkana ihinda ria miaka 7 mithiru ndaritie horo ucio aya birthday riu kia celebrate ginya so wanyu ne ukuria kotararikana ndina miaka 90 so wanyu ne ukwira I'm turning 90 nirandehera kiheo guko wanyu ne ukwira ni hindi arata 96 umutwarire kindu arie riwe na hinya Bwana asifiwe sana tondu saitani arathia akiongagirira ikeno meciria-ini ma mundu nigetha thia riganirwo ni uhoro wa Ngai na ti uru go celebrate birthday no tacokia meciria na thutha na kuma riria twambiririe go celebrate birthday ri igatwaragwo irabu-ini igatwaragwo nginya na makanitha-ini igatwaragwo nginya micii-ini tarora premature death yambiriirie ha githiri ura turn 29 na thutha ugikinya miaka 40 ugukorwo urugamitie kanitha wa Ngai ukoragwo mbere Bwana asifiwe sana tani ukarora premature death yambiriirie ha wega thiini wa Kenya na thiini wa mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani arogocwo jika niturataũkwo tona Grace Romani aria uhoro wa baby showers ciĩkuo ciana iragurirwo na bĩrĩu cienda na ikainĩrwo muno ni magongona maikeno ma kuriganiria andu kuria moimite na kuria marorete Ngai witu arotuiguirira tha Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu tondu ugi uyu no menyo uyu ni ugutunina na ni wega ona go celebrate birthday no ni korwo imahoya githirwo na gikuo kionekanire kia mundu wa Ngai birthday ya Herode
Yale ya Herode kana yale yao? Yale ya Mũrũ-Ithe nao? Tadirikaniai. Bwana asifiwe sana. Ni mahoya maingĩ marabatarania. Mwana wa kairitu gakinyira muthamaki wega. Gakiuria kiria ekwenda kuheo, gakiuria reke nyambe ngorie mami. Mundu wa Ngai akuire birthday. Hau niho tutakinyeria matuko maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotutongoria na Ngai arotuteithia. Ikuikoneka cia iheo cia Ngai nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haiya, kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhoei Ngai atũteithie. No menye kana birthday yaku hena mũndũ wĩkũraga mũndũ wa Ngai. Na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai ũmenye gũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ ma-occasion-inĩ maya. Nĩ kũrĩa tu na kũnyua. Nĩ ta kũrĩa kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rebo ĩyo nĩyo tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau niho tũkinyĩte. Hau niho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday. Na nĩ mũĩ nĩtũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday. No nĩ kũrutana ndĩraruta, wa kũigua kĩ atĩa aigue, wa kũnyita kĩ atĩa anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ hiko cia arũme kwa arũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, wĩ hiko-inĩ cia atumia gwa atumia, wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno.
hũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 10 no ingĩkĩarĩria, tathikĩrĩria, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, no woneke kwarĩrio nĩ Ngai na kumbũrĩre ũhoro no mũigue, no ũcio ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, no ingĩarĩria, no ũcio wĩna ngoro njega ingĩarĩria. Nĩũĩ andũ aingĩ a Ngai me ngoro njũru mũno na ngoro nditũ tondũ wa gwĩtua special. Bwana asifiwe sana. Na nimenda marikogo na ico muno. Ngai njeherie rebo-inĩ ĩyo. Ndikana kinye Mwathani. Ndukanareke nginye. Tondũ ingĩkinya spirit ya pride nĩyo yambagĩrĩria kũingĩra mũndũ kahora kahora. Andũ aingĩ a Ngai matireta ũkũ. Maraikĩrio karoho kanini mũno ga kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtũgĩrio, kwenda kwambarario na marĩtwa ma bata manene. Ngai no atũteithirie ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingĩ kĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Warĩrio ũhoro nĩ Ngai ũyũ na wĩtĩkĩre kũmaigua. Ngai arotũteithie. Tani ũkarora nginya introduction ya mapastors, bishop, metĩtwo handũ mathiko-inĩ kana mathiĩte handũ mathiko-inĩ ũthikĩrĩrie kwerwo mabishop marũgame, mapastor marũgame. Njĩtagwo Honorable Archbishop Light Reverend, na nĩkĩ gĩtũmaga tũtitagwo left? Gũtirĩ anga left uguo. Ndiũ left kĩũragio kĩ. Othe ndiguaga nĩ right. No right nĩ kĩ? Nĩ gwĩtũgĩria ta harĩa Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makĩaga gũtaũkwo. Kĩaheanirwo kũndũ kũraihu nĩ ithaga rĩa ngoma rĩu tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithaga rĩa Saitani tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ na ndoiga rũcinĩ. Guoko-inĩ kuorĩo nĩ Jesu ikaraga ho, mũthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ twendaga gwĩtwo right honorable. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ ikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Ũthamaki ũrĩa tũthaithanagĩrĩra ũtukũ na mũthenya harĩ Ngai ithe ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? No ũyũ wetwo right nĩ tondũ wa kĩgongona. Kaĩ ũkĩiganaine na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Kaĩ ũkĩiganaine na ũrĩa watũkuĩrire mũtharaba-inĩ? Githĩ ona Petro ndoigire niĩ mũtikanyambe ta Mwathani? Petro erire thigari ndamũthaitha mũtikanyambe ta Mwathani. Nyambai nyinamĩtie mũtwe tingĩenda kũiganana na ũyũ wanguĩrĩire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ twenda gũikara guoko-inĩ kuorĩo right. Amen. Nĩ njũĩ tũkorwo nĩũreharĩirie kwĩĩta right Stanley Monye na Mũguti Stephen. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩhithe kĩheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na kĩu no hũrĩrwo thire. No na ingĩgũthwo rĩngĩ ndiugire
kagoiga rucio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tondũ andũ othe moĩ ũguo. Ndũngĩgeria gũcenjia thĩ. Nĩkĩo ũiguaga Paulo erirwo ũyũ oka kũhunjia Ngai tũtoĩ. Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paulo waciruta nako. Rĩu ningĩ ũhoro wa right hand waruta kũ mũtungatĩri. Ngai ici cia ya Paulo. Itũra rĩa Athene kwarehete thĩna ĩ. Kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ ndinakiuga ndũgetwo. No niĩ rĩ, taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ. Njĩtagĩthire wa ndigũri. Na nĩ ũĩ. Matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Ũngĩtaga gũtũrĩ, ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtaga gũtũ, nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra. Na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro akwĩra nĩ wona ĩ. Kinya rĩngĩ ũkaenjoy gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkaigua wega mũno gũtindania na ũrĩa wagwĩtire. Ĩnũĩ kaba wage arata no ũgĩe ndũgũ na Ngai. Ũkĩmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo magakũmena biũ. Na nĩ ũĩ niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũnyende okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndingĩgũthaitha ũnyende. Nĩkĩ arabu? Igũrũ rĩkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Kambeni ĩno ĩngĩndĩreka ya andũ nĩ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Acio angĩ gũtirĩ handũ marokĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ Ngai ũroria atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũheo ũhoro ũyũ tondũ nĩ egũkũhe. Ngai nĩ egũkumbũrĩra thiri ciothe. Ingĩ no ũrĩaragia andũ makarigwo nĩ naku. No nĩ tondũ nĩ wonekanire. Mwathani arogocwo. Nĩ wonekanire ũheo ũhoro. Na Ngai agũthĩrĩria thĩno ona ũrĩa waganu ũingĩhĩte. Aretha mũndũ egũkunũra matũ amũhe ũhoro. Ngai arondeithia nduĩke ũmwe. Thikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a bamĩrĩ gũkũnyarara kana gũkwarĩrĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ tarĩu kau na ndĩgatuaga nĩ ta tũmaĩ twa kũnyua tũhehu twĩna tũaici haha ũguo na barafu gĩkanyua na straw. Kahora na nĩ maĩ ũranyua na straw. Amen. Hallelujah. Na ndĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Paulo oigire na kuona ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani. Ti nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte. Ti nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ ndigũri na Waithĩra. Aca we hena ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ agũtoranĩrie na wĩtĩkĩre kuonekana nĩgetha umbũrĩrwo ũhoro nĩ mwene hinya
na witikire kuigwa na kuthikiriria. We niwe Ngai arenda, we niwe Ngai athurite na niwe Ngai arathura na niwe Ngai amurite. Nduonekane wiherwo uhoro, nduonekane wiherwo uhoro. Akiri kuria roria no ingikiariria. Ngai aruthiriria thina mawaganu maria mari kuo no ria kuhana arakibatara mundu wa kuhe uhoro. Ni wona haria woi thie wire andu akwa matigakinya irima-ini riria. Ni wona haria ndakuguriria uria hahana thie warie. Ni wona kuria ni magongona ma ciana kura mararutwo. Ni wona kuria ni magongona ma cionja mararutwo. Ni wona haria aria nao marahaririria kuruta magongona ma ihuno kuria mari mawodi-ini na ciana gukua cia ciarwo. Ngai ni arabatara gukuhe uhoro na kuguririe. Ni wona haria thie wire andu aya haria ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai ni gutwetha nigetha tumburirie uhoro na tuhe na twitikire kumuigua. Ariu na ari aithe witu no ingikiariria ndimumburire uhoro na anjigue. Ni ugwitikira kuigua Ngai uyu muru na mwaru wa ithe witu. Atiriri matu mao menjika na matingijigua. Atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Mwathani arogocwo. Ndakurire ndigireti kweherera uhoro uyu utuike ni wathira. Ukakora ndirathie kwari uhoro wa Jeremia 3 ngerwo ndurikiti. Tondu ni hari no uria Ngai arenda uigue no nyite. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ari aithe witu no ungikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Ni ugwitikira kwaririo ni Jehova akuhe uhoro no muigue. Rucini ruru ni ugwitikira ndutue matua mega na marumu ma gwitikira muru na mwari wa ithe witu. Uge nie ni gwitikira Mwathani, ni gwitikira nyumburira uhe uhoro Mwathani ni ngukuigua. Tondu Ngai hena maundu arenda kumburira andu. Kwina maundu Ngai arenda kuhithuriria andu no tutironeka tuikeno-ini mikawa-ini twi bikini night-ini twi ladies night-ini. Hallelujah. Twi mabirthday nginya mandu miaka naite mihang'o ikingihio. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira mihang'o ya mabirthday ingihio niho Johana akwiriire. Kiugo kia Ngai gigithira thondeka njira cia Mwathani rungaria ni njira ciake. Ati hena mundu kwanirira weru-ini uhoro ucio gikinya hau we ni birthday ya muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Nituratwarana na andu a Ngai, nituranyitanira ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati matu mao menjika na matingijigua. Na ati ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. Andu maingiheirio mihang'o. Tai mukiroraga Saturdays cianyu ciothe mwakora ni njihuru. Anga niturathi kiama kia bikini night, niturathi kiama kia ladies night, niturathi girls to girls Jew trip, na nituguthondeka gitu na mundu gwitwo George Kiarie na Steven boys to boys night. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu uguo niguo waingihire. Andu makiriganirwo ni Ngai. Na Ngai ni gwetha aretha mundu amukunure matu amuhe uhoro. Oi Ngai he uhoro nigukinyia.
na wanjira uria kunjira ni ngukuigua mwathani itikira tu kunjira ni ngukuigua na ni nguguthikiriria ni ngwathika ni hakwa ni ngwathika no ingikiariria ndimumburirie uhoro na njigue mwathani arogocwo ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni nyingi. Celebration ni kendo makwa ma celebrate ri cia kuria na kunywa ni nyingi. Na ihuthagira mbeca nyingi. Riu ona wahota gukora magicindana yaku yahuthirire mbeca cigana. Yakwa yahuthirire 800,000. Yakwa yahuthirire milioni 1. Yakwa yahuthirire 50,000. Hey. Ati ndirahariririe birthday ya mwana wakwa andu maramaka toiga andu kumaka nawe ugakiuga andu kumaka inu ndirahariririe birthday yakwa andu marainaina toiga andu kuinaina inu nginya muhunjia itu ni arokite ni nginya muhunjia itu ni arokite birthday yakwa ni arokite. Bwana asifiwe sana. Haya Ngai witu ni atuteithie na turuwirire na tuhotanire tondu mihango ingi ingihitio ni daimono nikio ndakuri tutikoige ni turoima haha narua na ndugetikire kuona ta tuikarire ho muno ndukone ta tuikarire ho muno inui murata uko ni mahinda na mathaa na njira iriku murata uko na njira iriku no ndureyona we torahingio rathi na mihango etarateithia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu amutoranirie na Ngai witu atorane hamwe na inyu turi thiini wa Jeremia 6 na no tuguthi na mbere haria Ngai witu egututeithia na twihokere haria gutwihokera tukinyie nigetha tutaukwo ni maundu maingi tondu Jerusalem ni itikire gutarwo riria andu maracoka Ngai-ini nawe ni hindi roima Ngai-ini uthie mihango na ikeno cia thi. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene birthday ya muthamaki yoragithirie Johana mundu wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime. Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wohotani uria tuhotanire naguo. Ngai ni ndakwambararia miaka 20 mithiru uguo tiguo ndari miaka 10 mithiru uguo tiguo ndari no ni ndagucokeria ngatho ni uria urehanite na ni ukinginyia haha ni uria urehanite na ni Mwathani ukandirikana wandutire hunyo-ini ukinduta thina-ini muingi ukinduta rukungu-ini ruingi ukinjiga metha-ini ya nene ugiteithia kugerera hari nie ritwa riaku rirotugira uguo noguo turacokia ngatho na thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Angi ni magereire ruo-ini runene angi ni magereire roho-ini muru wa mahitaga muthenya no tuku no ni wa magitire roho ria wahitaga Daudi unyinyi-ini wake
woimaga kuri Saulu. Unyinyi-ini wa andu ni mahitagwo ni Saulu, no ni watumire makinyanire. Unyinyi-ini wakwa ni kuri Saulu uria wahitaga, no ni ngugutia Ngai wa iguru, tondu we niwe wagitirire Daudi. Roho wa Saulu ndwagiririe Daudi akure, ona wamutengerio na wamuhita. Roho wa Saulu ndwagiririe Daudi aikarire gite gĩa ũthamaki, ona wamutengeria, ona wamuhũmithia, ona weririria kumuraga. Kiria wereire Daudi no giokire moko-ini make. We wi Ngai uria tuguturira, nituonete uhotani waku. Daudi ni arutaga wira akoiga ni ingiakuire hindi ya Saulu, no ni nyonete uhotani wa Ngai. Daudi ni arutaga wira akoiga gukiririria ndakiririirie o iteguthethuka, no ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova, ndiagire kuona uhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wihokeku wa Ngai. Ona ndatengerio ni Saulu, onenda kuguthithania na itimu, onenda kunjuraga. Roho wa kiunuhu ndwagiririe Daudi aikarire giti, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe uraganaga ndukugiria utwike kiria Ngai arenda. Roho wothe ugutengeragia muthenya no tuku ndukugiria umiranie ngoro na Ngai, na ndwikua utakinyete haria Ngai arenda ukinye. Ona nie ndie koma mbirira-ini, ndie kua. Ngai wakwa mwathani wakwa itoigete thina uria urenda njuge, tondu ni kiriko twarire nawe. Andu aya matiari ho ngiria kiriko nawe, ona ni ndiari ho andu aya mukiria kiriko nao. No thiri yakwa ri hariwe mwathani. Daudi aturage nyihiirie Saulu, akimenyaga Saulu ni agurukaga, akimenyaga Saulu ni amuthuire, akimenyaga Saulu ndamwendete, no aturaga mwenyihiirie. No ndagire kuona uhotani, ndagire kuona hinya wa iguru, ndagire kuona riri wa matu-ini, ndagire kuona state house, ndagire kuona muciĩ wa ũthamaki, na ndagire guikarira gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matengeranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnuha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimu nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimu rĩa Saũlũ. Ona arĩ na roho wa kĩũnũhu, mwana ũyũ ndwarekire akue, tondu niwe wamũĩ na marĩtwa make, niwe warekereirie maguta maitĩke kugerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Uguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyũ waheire ndungata yaku Daudi, toyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩnyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra. Ngai wakwa mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku. We Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũtheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku, atĩ ũhotani nĩ mũnene,
urio mahotanĩire naguo nĩnjetereirio marute riri-inĩ ũyũ umatware riri-inĩ ũcio ũngĩ nĩnjetereirio makinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda makũrĩire moko-inĩ ma Geringero makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire no wanamagitĩra wanamariĩra wanamarũĩrĩra nĩwĩkĩte maũndũ mega ũyũ nĩ ũhotani waku iheo citũ Mwathani itengeranagio nacio muthenya no tuku Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ no we wagitĩrire Daudi gitĩra iheo citũ gitĩra wĩra waku gitĩra ũtugi ũyũ waku gitĩra ũnene ũyũ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega wĩra ũyũ nĩ waku ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku ngagwĩtigĩra mũno ngakwambararia mũno ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki we ũthamakagĩra ngoro na meciria we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno we ũthamakagĩra ngoro ici nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega na harĩa twoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici arĩa mendaga kũiya iheo arĩa mendaga kũharagania ũtonga arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku nĩ ũhingata wa ici no ndiagire kũmenya ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga na waya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha tũrakũhoya tũtarĩagĩrĩru maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩagĩrĩru Mwathani no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani ona tũtarĩega ona tũtarĩ atheru meciria ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tuonete ũhotani waku nĩ nyonete wĩ Ngai nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ ndakwambararia Ngai ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu ona itarĩ ũtheru-inĩ andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte nĩ tuonete ũhotani waku ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai nĩ tuonete ũhotani waku no nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo ithuĩ nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ ithuĩ nĩ tũhotanĩire Mwathani nĩ ũtũhete hinya na ũhotani nĩ ũtũhete hinya na ũhotani nĩ tuonete ũtorania waku nĩ kũrĩa marika maitũ tuonire magĩthikwo nĩ kũrĩ ciana ciathikirwo tũrĩ mathukuru nĩ kũrĩ andũ monjire twaciarĩtwo nao angĩ nĩ ithuĩ angĩ nĩ itumumu angĩ Ngai kĩgongona kĩama maciarirwo matari ũrĩa kũherethwo igĩte no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo ithuĩ tũrĩ muoyo ithuĩ tũrĩ agima rĩu tũhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wakirĩrĩirie ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire kũmatigithũkania na wathani mũũru kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayũ Jesu mwene gĩkeno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara nĩ ndakenio nĩ ũhotani waku nĩ ndakenio nĩ hinya waku nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai
reke hotani uyu thi na mbere nyumiriria umiriria andu aya wega-ine muingi nyumiriria wega-ine muingi tondu ni uri tha muriithi mwega rwa mbara citu ciothe hinya waku reke wonekane waruireire Daudi o nginya riria Saũlũ akomire kaburi ni undu ategukira Daudi agithamaka atari na guoya Daudi agithamaka atekugiwa ni Saũlũ roho wa Saũlũ ukiuhota we muriithi warekire tukurire moko-ini ma Saũlũ na ndatuninire tutikuninirwo kigongona-ini tutiguthirira kigongona-ini tutiguthirira wira-ini waku nituonete uhotani waku we Ngai wa iguru we thamakaga we urithagia we umenyagirira we niwe Ngai witu ni uhotanĩire athuri aya ni uhotanĩire atumia aya ni uhotanĩire anake na airĩtu umarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ ukamuruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ ukamaruta moko-inĩ ma Saũlũ ukamaruta moko-inĩ ma ndwaru no ukamahanda moko-inĩ maku wega rĩu mena rwĩmbo rwerũ rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ tukiuga we Ngai mũhotani we Ngai ũtũhotanĩire ti-itherũ we Ngai ũhotanĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ ayaku nĩ twaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ tondu nĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani indo ciothe iria tũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we ũtorania wa meciria umĩte harĩ we nĩ ũtũkũrĩte Mwathani ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte ũiru ũtarataũkĩka no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga ũgatũhanda moko-inĩ maku ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ ndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo ti-itherũ nĩ tuona wĩ Ngai nĩ tuona nĩ ũtũhotanĩire nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũũra nao we ndũmathinĩkanĩtie ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ nĩ ũtuohorete Ngai nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ ona mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ hekarũ yaku no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra yume mehia-inĩ yume waganu-inĩ nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtacenjagia we wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe ũtwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ ũhotani waku mũnene woneke tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu nĩ twarega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu aya matiĩhotomio ũtũũro-inĩ wao ona niĩ ndiĩhotomio ũtũũro-inĩ wakwa ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuhotanĩre matukũ-inĩ maitũ
tuhotanire miaka-ini itu utumirerie wega-ini muingi. Ngai wakwa mwathani wakwa, ni thengio ni gutuohora, ni thengio ni guturirikana, ni thengio ni guturuta, ni thengio ni gututhomithia. Ritwa riaku rirotugira. Athuri aya matiirira ringi, atumia aya matikurira ringi, anake na iretu matikurira ringi, hona ciana itikurira ringi. Wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, we Ngai uikareire giti gia tha, we Ngai uikareire giti gia thingu. Jesu muriithi mwega, Jesu muthamaki mwega, ni ndagutia muthenya wa umuthi, ni ndagutia ihinda riri. Ni ukunyumiriria wega-ini muingi, ni ukumireria andu aya wega-ini muingi, tondu ni twatara irathimo, ni tuona uhotani waku ni muingi, ni tuona uhotani waku ni munene, ni twagwetigira muno, we utuhotanire, ni twakwambararia muno, we uturirikanite, ni twakugoca muno, we utairitio ngoro ni ithue. Andu aitu ni mairitio ngoro ni ithue, arata aitu ni matunyirite, no we ndutunyirite, we nduiritio ngoro ni ithue, tondu ni utukwiriire mutharabai-ini, ni uturirikanite Ngai, ugatukwira mutharabai-ini. Thakame igaitika, ruo rukaiguika, mukayo ukaiguika, ukiuga Eli Eli lama sabakithani, ukiona iguru tari gutiganiirie, no iguru ni gukira riakirite, riroreirie uhotani wa methuri wa tutembe, uria Johanonirio thiri-ini, uria onirio kuguuririo-ini, na akiuga uyu niwe muhotani, uyu niwe muriithi wa riithi, uyu niwe murutani wa arutani. Jesu muri wa Ngai uria wi iguru muno, we utacenjagia, we utagarurukaga, we uikarire giti gia thingu. Ni tuona uhotani waku uria tuhotanire naguo, na ithuĩ ni twanyiha muno, na tuiga we niwe Ngai witu. Tutikoinamirira mihianano, ndikoinamirira mihianano nie, ndikoinamirira andu mena mwiri na thakame, ngoinamirira Ngai uria we, Ngai utacenjagia, Ngai utagarurukaga, Ngai uikarire giti gia tha, uiguanagira tha. Kirende ni kiagaga tha, andu aria mucianiirwo ni magaga tha, mutumia no agetha, muthuri no agetha, ciana no ciagetha, no we wi Ngai uiyuritwo ni tha. Aria mwitanitio nao no magetha, no we ndwagaga kuiguanira tha. Ni ndagutia, we utoranagiria maguta maku, we utoranagiria rurire rwaku, we utoranagiria Muisiraeli riria rema na riria hoya mihianano, agukaira no wa muiguaga, tondu ari mwana wa rwendo. Ritwa riaku rirotugira, ithuĩ twi ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitu na iguru, tukiuga ni tuona uhotani waku, ni tuona hinya waku, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno, ni twagutia muno, na tuiga wewe muhotani. We ni uri hinya, we ni uri uhoti, we nducenjagia kana ukagaruruka. Twi moko-ini maku muriithi mwega, twi moko-ini maku mwene thayu, twi moko-ini maku mwene riri. We tuhotanire, ugatuma nginya haha tukorwo tukinyitie uhoro, haha tukinyite ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni uhotani waku, niwe uyu kuruta haha undorie ku, niwe uyu kungereria ku. Ni njetereire kuhotanirwo niwe, ni njetereire kumiririo wega-ini muingi niwe. Ni ndagutia Ngai wa iguru, ngikwira turirikane twi kigongona giaku. Ndirikanira kigongona giki, ndirikanira athuri aya na atumia, ndirikanira anake na iretu, ndirikanira ciana nyinyi, ndirikanira Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana iria ci ciakwa, ciana iria uhete. Ngai ndirikanira ciana, ndirikanira athuri aya, ndirikanira atumia aya, ndirikanira anake na iretu. Ndamathaithanirira ndagika-ini ino na ithaa riri, ngikwira andu aya ni kuri na maundu merirĩirie, no ndathĩrĩria uhotani waku iguru riao. Ni kuri na maundu merirĩirie gwika na ngoro ciao, ni kuri na project cie moko-ini mao. Ngai tuma marĩkĩrĩrie, tuma mambĩrĩrie no tũrane hamwe nao, no mahotanĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-ini mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-ini mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-ini ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ndakwambararia na ndoiga wi mutheru na ndoiga we ni uri uhotani ndoiga we ni uri thayu ndoiga ni uri gikeno na ni wega ine no tugine wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia na twoiga ithuothe wi muhotani na tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Suranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okai maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene